Mũrata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo ĩ, gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria ĩ, meterere o Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria maragwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers tarĩki 7 mweri wa 4. We nĩwe twathaithaga tũrũme karĩ riri rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Nĩ mahoya ma o gatano ka mbere ka o mweri tarĩki 7 mweri wa 4 mwaka ũyũ wa 2023. Tondũ Ngai nĩ atwĩrĩte gũthiĩ ihinda rĩigana atĩa, mathaa, mĩaka na nginya nuthu ya mahinda. Ũndũ ũrĩa wĩho guũranĩrio na ũndũ ũrĩa wĩho andũ mamenye na merwo rĩrĩ ti ihinda ona rĩa kwĩĩtania na gĩthirĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩĩtania na kanitha wanyu, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩĩtania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Komongo. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe, twokĩrĩra kĩhumo kĩa guka kĩrĩa kĩohete anake aya, kĩrĩa kĩohete airĩtu aya, kĩhumo na mawaganu ma guka marĩa mekirwo na marĩ ũkiri-inĩ, nĩ twamakiria, nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oho tũhere mehia maitũ. Twahoya tha ciaku Ngai, twahoya tha ciaku Ngai, ũrotũiguĩra tha, ũrotũririkana. Na ningĩ twanĩrĩre na tuge Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Wĩ Ngai mũtheru, we wĩ Ngai mwaki, we wĩ Ngai mũnene. Ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaithaga tũrũme karĩ riri, tũririkane no tũiguĩre tha, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩnyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũthengereire gĩtĩ gĩa thamaki, twathaitha tha ciaku, twathaitha ũtugi waku. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrĩa tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra twoiga nĩ ũrĩ hinya, twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Ti itherũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa mwega, ti itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa warĩ na Daudi. Nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega, nĩ twagũtũgĩria mwene thayũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Andũ a tene rĩrĩa maremire, makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Othe a Jambo Radio Network Limited na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Amen. Ndĩkuo mũno ũmũthĩ, ndinahĩtithania mathaa, nĩ wĩkire wega nĩ kũndirikania tene. Karibu sana. Na Ngai witũ arokĩgocwo. Amen. Na Ngai akũrathime nĩ kũndirikania tene. Asante, asante sana. Ndĩciragia mathaa mathiaga ũndũ ũmwe Kenya na USA, no nĩ ndĩrakorire tiguo. Now you know. Rĩu nĩ ndĩramenya, nĩ ũrathomithirie. Now you know. Thengiũ mũno. Karibu. Mwathani arogocwo. Athikĩrĩria othe a Jambo Radio Network kuma kũrĩa bũrũri wa Amerika, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus TV, na ngacoka Ngai witũ agatũiguĩrĩra tha, agatwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩhunjia mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ maya. Ngwenda tũhoe o harĩa ũrĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa Ngai. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũtũnyitithanĩtie na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Nĩ wega nĩ tondũ wa gatarũ gaka ũtũhete thĩinĩ wa Jambo Radio, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa maiguire tha na arĩa metĩkĩririe gũkorwo tũkĩaria kiugo gĩkĩ, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ngoro na meciria cia andũ a Ngai arĩa magĩte mwĩhoko. Magĩa na mwĩhoko, magĩa na gĩkeno, Ngai witũ akamarathima na akameka maũndũ manene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mathikagĩrĩria mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio marĩ state itiganĩte, ona marĩ thĩ ĩno ya Ngai, mabũrũri matiganĩte, ona matũũra matiganĩte. Ngaria kĩrathimo kũrĩ matũ mothe metĩkagĩra na mendaga kũigua mũgambo wa Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ hinya na ũnene waku. Narĩo rĩtwa rĩaku rĩrĩa itheru nĩrĩo tũgũtũũra tũinamĩrĩire, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tũgũgũtĩĩa na nĩ tũgũkwambararia tũkĩigua mũgambo waku. Tũtongorie Mwathani, ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Arĩa mohetwo nĩ maũndũ ma thĩ, reke mohorwo. Arĩa mohetwo nĩ magongona ma ndaimono, reke mohorwo. Arĩa marĩ mawaganu-inĩ, reke matigane na mawaganu, moimbũre na moige Jesu nĩ Mwathani. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ ndagĩka ici wanjĩtĩkĩria ngorwo ngiuga wĩ mũtheru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Ndĩna thayũ na ndĩ mũhonokie na ngatherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, na nĩ ngatua matua mega na matheru ma kũnyiha na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa nyũmba itũ ya Theophilus TV, nĩkuo ndĩranyitanĩra na andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ bũrũri wa Amerika, na tũnyitanagĩra nawe. Ngaingĩra channel-inĩ yakwa ya YouTube, ngaingĩra Facebook-inĩ, na ngetĩkĩrio ona kĩgongona-inĩ na Theophilus TV, othe tũgakorwo tũnyitanĩire hamwe. Arata aitũ arĩa othe marĩ mitandao-inĩ, Ngai witũ amũrathime. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 11 na nĩ kiugo kĩega kĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndari 11 na gĩthũngũ nĩ kuga Numbers, Numbers chapter number 11 verse 23. Numbers chapter number 11 verse 23. Ndari 11 kwambĩrĩria harĩa kamũraini ka 23. Mwĩ karibu sana tũigue kiugo kĩa Ngai. Nake Jehova agĩkĩũria Musa atĩrĩ, anga hinya wa guoko kwa Jehova nĩ ũkĩnyihĩte? Rĩu nĩ ũgũkĩona kana kiugo kĩrĩa ngwĩrĩte nĩ gĩkahingio kana gĩtikahingio. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ amũrathime ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngĩenda kwaria ũhoro wa guoko kwa Jehova. Ngai witũ rĩrĩa atongoragia ndungata yake Musa, ĩkĩrĩithia na ĩgĩtongoria kĩrĩndĩ gĩa ciana cia Isiraeli, Mutha nĩ akinyaga handũ akona ta ategũtoria. Mutha nĩ akinyaga handũ akona ta ategũtobora. Musa nĩ akinyaga handũ akanoga o ta ũrĩa nawe wananoga. Musa nĩ akinyaga handũ akagonderera o ta ũrĩa nawe wanagonderera. Na Musa akona ta gũtarĩ hinya wĩkuo. Musa akona ta gũtarĩ ũhoti wĩkuo. Musa akona ta gũtarĩ ũhotani wĩkuo. Na akona ta Ngai ariganĩirwo nĩ kĩrĩndĩ gĩake gĩa Isiraeli. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gĩkĩ gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Musa agĩkĩũrio nĩ Ngai, anga ũkuona hinya wakwa to kĩnyihĩte? Ariũ na arĩ a ithe witũ, anga nĩ mũgũikara ta mũriganĩirwo Ngai witũ hinya wake nĩ ũnyihanyihĩte? Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, anga nĩ mũrathiĩ mũkariganĩrwo na mũkona Jehova ta atarĩ kuo? Athuri, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, anga nĩ mũrona ũhoti wanyu tarĩ guo wĩna hinya na tarĩ guo ũngĩtoria mbara iria irĩ kuo? Guoko kwa Ngai witũ nĩkuo kũrĩ na ũhoti. Guoko kwa Ngai witũ nĩkuo kũrĩ na ũhotani. Anga nĩ ũkinyĩte handũ mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ũkehoka hinya wa indo ciaku. Anga nĩ ũkinyĩte handũ ũkehoka gĩthomo gĩaku. Anga nĩ ũkinyĩte handũ ũkehoka mĩgũnda yaku na mbeca ciaku. Ririkana nĩ harĩ guoko kwĩ igũrũ rĩaku, na guoko gũkũ nĩ kũrĩ hinya mũingĩ, na nĩ kũrĩ ũhoti mũingĩ, na nĩ guoko gũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe. Gwatoranĩirie Musa bũrũri-inĩ wa Misiri, gũkĩmũtoranĩria moko-inĩ ma mũhoi mĩhianano ũrĩa warĩ mũthamaki wa mahinda macio. Ngai ndainainirio nĩ ũkaru wa Firaũni. Ngai ndainainirio nĩ thahabu cia Firaũni. Ngai ndamakirio nĩ ũtonga wa Firaũni. Ona ndainainirio nĩ ũhoi wa mĩhianano wake. Nĩ amenyaga ngai cia Firaũni nĩ tũhũ, na nĩ amenyaga ũtonga wa Firaũni nĩ wa gũthira. No kiugo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Musa nĩ gĩatoranagia na gũtirĩ hĩndĩ gĩatoragio. Nake Jehova agĩkĩũria Musa atĩrĩ, anga hinya wa guoko gwakwa ũrona to nyihanyihĩte? Anga nĩ ũrona ta itangĩhota gũgũkĩria rũĩ rũrũ? Anga nĩ ũrona ta itangĩhota kuohora Mũisiraeli moko-inĩ ma Mũmisiri? Anga nĩ ũrona ta itarĩ ũndũ ingĩka? Mũndũ ũyũ wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndĩrenda gũkũmenyithia ndũkae gũikara ũrigĩtwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. No menya nĩ Ngai ũrarũĩrĩra kĩgongona gĩake. Menya nĩ Ngai ũrarũĩrĩra kiugo gĩake. Arĩa othe mehithanĩtie wĩra-inĩ wa ũrĩa mũtheru, Ngai witũ nĩ egũka manĩke nĩ tondũ guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ egũka marutũrũre, na Ngai atũtigithũkanie na hoi mĩhianano. Arĩa mehithĩte wĩra-inĩ wa ũrĩa mũtheru mũno, na arĩa mehithĩte wĩra-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ kũrĩ mehithĩte mbeca-inĩ ciao, ona matingĩhutĩka nĩ thirikari, ona matingĩnyitwo. Nĩ kũrĩ mehithĩte maũndũ-inĩ mao, nĩ tondũ nĩ moaine na mũnene fulani. No nĩ kũrĩ mũthamaki wa thamaki ũtekũnyuanĩra cai metha-inĩ ĩmwe nawe. Nĩ kũrĩ mũnene wa nene ũtekũrĩanĩra ranji nawe. Nĩ kũrĩ mwene ũhoti na mweraniri na mwene thayũ ũtegũtwarana hamwe nawe nĩgetha ũmũnengere mbahaca ya rendi kana ya burauni. Ũyũ ndarahakwo nĩ mũndũ, ũyũ ndaracenjio meciria make nĩ mũndũ, ũyũ ndaragarũrũka na ndegũtigithĩria kũruta wĩra, na nĩwe Ngai mwene ũhoti, nĩwe Ngai mwene hinya. Akĩũria Musa, Musa, anga hinya wa guoko gwakwa ũrona ta ũkĩnyihĩte? Anga nĩ ũriganĩirwo nĩ niĩ Musa? Anga rĩu nĩ ũgũkĩona kana kiugo kĩrĩa ngwĩrĩte gĩtiĩhingio? Anga nĩ ũrona ta itekũhingia uge wakwa? Anga nĩ ũrona ta itegũkwarĩrĩria? Kũrĩ moko ma Firaũni matirĩ na hinya na matirĩ na ũhoti. We Ngai ũtũũraga muoyo, twarĩrĩrie kũrĩ moko ma Firaũni, twarĩrĩrie kũrĩ moko ma hoi mĩhianano, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa aganu, tũtigithũkanie na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ĩno ĩnyararĩte kiugo gĩaku na ĩgakĩagĩra kĩene. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩa ithe witũ. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũnyitanĩire na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika na thĩ yothe handũ ya rũma nĩ tondũ nĩ ya Ngai. Na ndĩrathoma thĩinĩ wa ndari 11 kwambĩrĩria harĩa kamũraini ka 23, ngĩkũririkania guoko kwa Jehova gũtinyihĩte ona hanini. Guoko kwa mũndũ no kwage gũgũkinyĩra, no guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti no gũgũkũruta wĩ harĩa ũrĩ. Guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya gũtirĩ hĩndĩ gũgũcenjia kana kũgarũrũke. Guoko kwa Ngai ũrĩa ũtoranagia mbara gũtitigithĩirie kũng'aũrania mĩhianano yothe, gũtitigithĩirie kũng'aũrania wĩra wa ndaimono, na guoko gũkũ no gũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, ũrĩ o harĩa ũrĩ, tiga kũigua ũkĩũrwo nĩ hinya, tiga kũigua ũtarĩ na gĩkeno, tiga kũigua ũtarĩ na mwĩhoko. Menya guoko kwa Ngai witũ kwĩ igũrũ rĩaku, menya guoko kwa Ngai witũ nĩ gũgũkũhotanĩra. Ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ wa ruo nĩ tondũ wa ciana ciaku gũthinĩkanio, nĩ tondũ wa maũndũ maku gũthinĩkanio, anga nĩ wariganĩrwo guoko kwa Ngai gũtinyihĩirwo nĩ ũhoti, anga nĩ wariganĩrwo guoko kwa Ngai gũtinyihĩirwo nĩ hinya. Tiga gũikara ũhoi-inĩ wa mĩhianano, tiga gũthiĩ gũcaria kĩrĩra kũrĩa gũtarĩ, tiga kũingĩra nyũmba cia ũhoi wa mĩhianano atĩ nĩgetha ũthiĩ ũkahoya ũteithio kuo. Ririkana guoko kwa Ngai, guoko kwa ũhotani kũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai akĩra Musa, guoko gwakwa gũtinyihagĩrwo, guoko gwakwa gũtitoragio nĩ mbara, guoko gwakwa gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kwaga ũhoti. Ũguo wĩhoke guoko kwa Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega. Thĩinĩ wa kamũraini ka 24 kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, nake Musa agĩkiuma nja akĩhe andũ ũhoro ũrĩa warĩtio nĩ Jehova. Agĩgĩthura athuri 70 thĩinĩ wa andũ acio mongane harĩ we, agĩkĩmarũgamia marigicĩirie hema ĩyo. Mwathani arogocwo. Menya wĩ mũthure na wĩ mwamũre, menya wĩ muorote na nĩ wonekanĩirwo nĩ Ngai, menya we nĩ wonekanĩirwo ũhonokio-inĩ na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo wĩ gatagatĩ-inĩ ga athuri aya 70 nĩgetha ũrigicĩrie hema ya gĩtũngano ĩrĩa Musa aingĩraga thĩinĩ akarutĩra Jehova Ngai igongona. Hema ĩrĩa ĩgarũrĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, hema ĩno ĩtuĩkĩte gĩtumĩro gĩa thakame, hema ĩno ĩtuĩkĩte ya maheni, hema ĩno ĩtuĩkĩte ya ũragani. No we tondũ wĩ mwamũre na wĩ mũthure, tiga kũrigicĩria hema ya Jehova wĩhithĩte, tiga kũrigicĩria hema ĩno nyamũre ya Jehova wĩhithĩte. Menya nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo na ũgathurwo, menya nĩ guoko kwa ndungata ya Ngai gũkuorotete, menya nĩ Ngai ũkuorotete mũthuri ũyũ, menya nĩ Ngai ũkuorotete mũtumia ũyũ. We mwanake na mũirĩtu, menya nĩ Ngai ũgwĩtĩte nĩgetha ũrũgamie wĩra ũrĩa wĩ wake. Musa akiuma kĩrĩma igũrũ agĩkorwo wĩra nĩ ũramũgĩtĩra hinya, Na agĩkora wĩra nĩ ũramũkĩra, no akĩrwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Jethero, ũrĩa warĩ mũthuri wa mũtumia wa ithe wa mũtumia wake, akĩmwĩra Musa ndũgaikare nori mũtungata-inĩ, etha andũ nĩgetha ũmagaĩre hinya waku ũrĩa woima naguo kĩrĩma igũrũ, nĩgetha magũteithie wĩra. Athuri arĩa Musa athurire othe makĩmũrigicĩria hema-inĩ ya gĩtũngano, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ acio matiaconorire mũgambo wa Ngai, matiaconorire ndungata ya Ngai. Nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ we nĩ ũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe ũrũgamĩrĩire hema ya itũũra rĩanyu, na nĩyo kanitha wanyu, nĩwe ũrũgamĩrĩire kĩgongona kĩanyu kĩrĩa Ngai witũ aheanĩte itũũra rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo. No hema-inĩ ĩyo ndũreka ũrĩa Ngai arenda, hema-inĩ ĩyo ndũraruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ngũkũhoya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩ ũtumũraga kanua na ũkoiga Jesũ nĩ mwathani. Ikara kiugo ta ũrĩa kĩrenda, tiga gũtukania, tiga gũikara ngai-inĩ cia mĩhianano, tiga gũikara ũtũũro-inĩ wa gũthira, ikara kiugo-inĩ kĩrĩa gĩtathiraga na kĩrĩa gĩtacenjagia. Musa akiuma nja akĩrũthĩrĩria kĩrĩndĩ gĩothe kĩrĩa kĩmũrigicĩirie, akĩona kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩkũingĩha na nĩ kĩbatarĩte kũrĩithio. We nĩ ũtuĩtwo mũrori wa mũrũ wa thoguo, we nĩ ũtuĩtwo mũmenyereri wa mũrũ wa thoguo, no ithenya-inĩ rĩa kũmenyerera hema ya gĩtũngano, ithenya-inĩ rĩa kũrĩithia mũrũ wa thoguo hema-inĩ ya gĩtũngano, ũratuĩka wa kũmũũraga. Ithenya-inĩ rĩa gũteithia mwarĩ wa nyũkwa hema-inĩ ya gĩtũngano, ũratuĩka wa kũmũita na kũmũnina nĩ tondũ wa mbeca. No nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo, no ndũraruta wĩra ũrĩa ũringaine na Ngai witũ, ndũreka mawĩko marĩa marakenia Ngai. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ngwenda gũkwĩra, menya wĩ mũthuri ũhonokio-inĩ ũyũ, menya wĩ mwamũre ũhonokio-inĩ ũyũ, menya wĩ mwĩte hema-inĩ ĩno. Tiga kũhoya ngai cia mĩhianano wĩ hema-inĩ ya gĩtũngano, tiga kwambararia ngai iria itaiguaga, ngai iria itahihagia wĩ hema-inĩ ya gĩtũngano, tiga kwambararia arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme ũrĩ hema-inĩ ya gĩtũngano, nĩ tondũ nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, no kamũrwo no korotwo gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ. Nĩ waigua andũ aya marĩ andũ aingĩ arĩa matũnganĩte, no ti othe mehokeirwo gũkorwo marigicĩirie hema ya gĩtũngano. Musa nĩ kuma oimire nja, Musa nĩ kũrũthĩrĩria rũthĩrĩirie kĩrĩndĩ, agĩthura athuri 70. Gatagatĩ-inĩ ga athuri aya 70 aya tũthurĩtwo na tũkehokerwo hema cia gĩtũngano, mahinda marĩa tũratũra thĩ nĩ ithuĩ tũrathatia wĩra wa Ngai. Afarisai na andĩki marũa na athĩnjĩri Ngai magĩkorwo nĩ orote gũikaraga mwĩhĩrĩto-inĩ wa kanitha, no magĩkorwo nĩo maneanire Jesũ Kristo, magĩkorwo nĩo mombire Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ũyũ witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai ũyũ witũ arokũririkana we mũthuri ũyũ, Ngai ũyũ witũ arokũririkana we mũtumia ũyũ, ũmenye nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, gĩtambaya kĩu wohete gĩa kanitha, Ngai witũ nĩ agũteithie, ũmenye nĩ rũri wĩkĩrĩtwo, no ti rwa kũũragana, ti rũri rwa ũhoi wa mĩhianano, ti rũri rwa ũiru, nĩ rũri rwa ũtungata wa Ngai. Mbanji ĩno nengeretwo wĩ mũthuri, we mũthuri ũyũ mwanake ũyũ, thikĩrĩria nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, no kamũrwo hema ya gĩtũngano, no ũmũthĩ ũyũ ũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani, ũmũthĩ ũmĩtuĩte nyũmba ya rĩũraganĩro, ũmĩtuĩte nyũmba ya kũiya, ũmĩtuĩte nyũmba ya ũici. Ngai ũyũ nĩ aracaya arĩ thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, nĩ tondũ wa ũrĩa tũnyarirĩte hema cia gĩtũngano, arĩa macirigicĩirie, ona arĩa tũrũthagĩrĩria na maitho tũkona aya nĩo marananga wĩra wa Ngai, nĩo moko mao maraita thakame. Kiugo gĩkoiga thĩinĩ wa Isaia 59 atĩ moko manyu nĩmo maitĩte thakame, ciara citũ ciĩkĩte maũndũ me thithi matangĩgocithia Ngai wa Isiraeli. Ngai ũyũ arotũririkana, Ngai ũyũ arotũhotanĩra, tume mehia-inĩ na tume waganu-inĩ, tũmenye nĩ gũthurwo tũthurĩtwo, tũrigicĩrie hema ya gĩtũngano na tũthurĩtwo nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai. No ũmũthĩ ũyũ nĩ tũgarũrũkĩte, Wĩra ũrĩa wĩ hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ mwĩtĩo, wĩra ũrĩa wĩ hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ macindano, wĩra ũrĩa wĩ makanitha-inĩ nĩ ũrĩa mũtongu, ũrĩa ũgũthurwo chairman nĩ ũrĩa wĩna kĩna na kĩna, ũrĩa ũgũthurwo secretary nĩ ũrĩa wĩna kĩna na kĩna. Mũthenya wa ũmũthĩ hema ĩno nĩ tũmĩgarũrĩte, no rekei tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai na twamũkĩre kiugo kĩa Ngai, tũmenye nĩ gũthurwo tũthurĩtwo. Ngai akĩũria Musa, Musa, anga nĩ ũgũkĩũria ciũria, anga nĩ ũgũkĩona guoko gwakwa ta gũtarĩ ũhoti? Menya guoko kwa Ngai kũrĩ ũhoti, menya guoko kwa Ngai kũrĩ hinya, menya guoko kwa Jehova ti kuonju, nĩ gũgũkũhonokia ũru-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai ũyũ arokũririkana mũtumia ũyũ, Ngai ũyũ arokũririkana mũthuri ũyũ, Ngai ũyũ arokũririkana mwanake ũyũ, we mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, nĩ gũthurwo thurĩtwo rũgame ithenya-inĩ rĩa hema-inĩ ya gĩtũngano, no ũmũthĩ ũtuĩkĩte kĩmaramari thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano. Moko maku handũ ha kũrathimana nĩ kũninana maraninana, kanua gaku handũ ha kũrathimana nĩ kũrumana kararumana, mwĩrĩ waku handũ ha ũtuĩke hekarũ ya Ngai ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mwĩtĩo. Ngai arogũtigithũkania na kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩthurĩtwo hema-inĩ ya gĩtũngano gĩgatuĩka gĩa kũgarũrũka. Ngai aroreka twĩhande wega hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, Ngai aroreka twĩhande wega kiugo-inĩ kĩrĩa gĩ gĩake, na tũtikae kũgarũra wĩra wa Ngai kana gũthatia wĩra wa Ngai ona atĩa. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ta thikĩrĩria ũigue watuĩka mũndũ mwagĩrĩru kũna ũrĩa Jehova egwĩka thĩinĩ wa kamũraini ga 25. Jehova agĩgĩikũrũka arĩ thĩinĩ wa itu, akĩaria nake, akĩgaya hinya ũmwe wa roho ũrĩa arĩ naguo, akĩũhe athuri acio 70. Na gũgĩkinya atĩrĩ, Bwana asifiwe sana, atĩ hinya ũcio wa roho wake wagĩa hamwe nao makĩratha mohoro, no matiacokire gwĩka ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arokũgaithĩria hinya wa roho mũtheru, Ngai arokũgaithĩria hinya wa kũhonania, Ngai arokũgaithĩria hinya wa ũtorania. Athuri aya marathĩrwo nĩ Musa ona megaĩrwo nĩ Musa, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra egaya hinya wake, nake Ngai agĩtuĩka wa kũũgaya, ũkĩingĩra thĩinĩ wa andũ aya 70, magĩtuĩka a kũratha mohoro na magĩtuĩka a kũratha hamwe na Musa, magĩtuĩka a kwaria mũgambo wa Ngai. Ngai arorathima athuri aya na atumia nĩgetha magarũrũkĩre Ngai na matungate Ngai ũrĩa we. Ngai arorathima anake na airĩtu, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, nĩgetha mũrathe mohoro, mwarĩrie thĩ ĩno, mwĩre kĩrĩndĩ gĩtigane na waganu, mwarĩrie athuri mũmere matigane na waganu, mwarĩrie atumia mũmere matigane na waganu, tondũ nĩ ũgaĩirwo roho kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai arokũhitha mũthuri ũyũ, Ngai arokũhitha mũtumia ũyũ, Ngai arokũhitha mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, na ũrogĩa na hinya wa ũtorania, ũrogĩa na hinya wa ũtungata. Tiga gwĩtigĩra kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani, tiga kũigua guoya ona kwĩra ũcio mũriganĩtie, niĩ ndirĩ thĩinĩ wa ũhoi wa mĩhianano, niĩ ndirĩ thĩinĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme, ona ciakorwo nĩ iraheanĩrwo mbeca nyingĩ, ona gwakorwo na gũkũ bũrũri wa Kenya noguo gũtariĩ, ona gwakorwo noguo ahunjia magĩrire ngai cia mĩhianano harĩa igĩragwo haha Thika Road. Tiga gũtinda ũkĩmaka kana ũgĩtigĩra, tua matua mega ma kũrũgama. Indo iria wĩrirĩirie ciĩ moko-inĩ maku, itirĩ moko-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano, itirĩ moko-inĩ ma ũgo na ũragũri. Indo iria ũrenda ciĩ kwa Ngai witũ, na icio Ngai witũ arokũrathima nacio. Tiga kwĩrirĩria mwĩtĩo wa thĩ, tiga kwĩrirĩria ũhoi wa mĩhianano, tiga kwĩrirĩria arĩa maiyaga, tiga kwĩrirĩria kĩndũ kĩa mũndũ. Wĩrirĩria Ngai akũrathime na hinya waku, akũrathime na ũhoti waku, akũrathimĩre wĩra wa moko maku. Wĩgĩre kĩndũ gĩaku ũtaitĩte thakame, wĩgĩre ngari yaku ũtendetie ciana makanitha-inĩ, wĩgĩre ploti yaku ũtendetie athuri a kanitha, andũ arĩa mekĩte mohiki kanitha matahunete, Wĩyonere indo ciaku. Kĩgongona nĩ kĩgarũrĩtwo na gĩgatuĩka kĩa ũhoi wa mĩhianano. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha, Ngai ũroririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ, ũrorekereria hinya waku kũrĩ athuri aya na atumia, kũrĩ anake na airĩtu, kũrĩ andũ arĩa Ngai marigicĩirie hema-inĩ ya gĩtũngano. Reke matuĩke nĩ kwamũrwo mamũrĩtwo, nĩ gũthurwo mathurĩtwo nĩ Ngai ũrĩa we, na makagaĩrwo hinya wa igũrũ, makarĩrio kĩrathimo nĩ Musa, tondũ rũrĩmĩ rwa Musa ti rwa kũruma. Ũmũthĩ ũyũ nĩmĩ nyingĩ cia thĩnjĩri Ngai nĩ kũruma na kũgeka, waga gwĩka ũrĩa arenda. No kwĩ Ngai matu-inĩ na gwĩ guoko kũrĩ hinya igũrũ rĩaku mũndũ ũyũ wa Ngai, igũrũ rĩaku we mũthuri ũyũ, igũrũ rĩaku we mũtumia ũyũ. Tiga gwĩtigĩra kĩrĩndĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra thamaki a thĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra thĩnjĩri Ngai arĩa nene, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra hinya kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa we, hinya ũtegũcenjia na hinya ũtekũgarũra. Tondũ athuri aya mathurwo matiathire kũgarũra hema ya gĩtũngano, mathire kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Wĩathurĩtwo kĩgongona-inĩ ũgatuĩka mũragani, ũgatuĩka mũhoi wa mĩhianano, ũgatuĩka wa gũthatia hema ya hema ya gĩtũngano. Andũ othe magetigĩra kanitha. Ti kanitha wĩna thĩna, nĩ andũ mena thĩna. Ti kanitha wĩna ruo, nĩ andũ marĩ na ruo, nĩ kwaga gũtaũkwo wĩra ũrĩa mahereirwo thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Ngai witũ aromũrĩithia, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra. No menye ũthurĩtwo hema-inĩ ya gĩtũngano ti nĩgetha airĩtu magĩe na mahu, ti nĩgetha ũhinge ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, ti nĩgetha ũiye, ona ti nĩgetha ũragane. No ũthurĩtwo hema-inĩ ya gĩtũngano ũnyitĩrĩre wĩra wa ũrĩa ũrĩ ũhoti, ũnyitĩrĩre wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ũthurĩtwo chairlady ti nĩgetha ũtware andũ ũgo-inĩ, ũthurĩtwo chairman ti nĩgetha ũiye mbeca cia kanitha. Ũthurĩtwo hau tondũ guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩaku, nĩgetha hema ya gĩtũngano ĩgĩe na thayũ. Ngai witũ aromũririkana athuri aya na atumia. Menya nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, menya nĩ kũhonokio ũhonoketio nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ ũhoti, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rekei tũhoe. We wambararanagia, we ũthuranaga, nĩ wega nĩ gũthura athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana aya marigicĩirie hema ya gĩtũngano. Ndathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru, reke marathe mohoro marĩa mo na marie kiugo kĩrĩa kĩo, no matikaingĩre gũthatia hema ya gĩtũngano. Athuri aya mathurwo nĩ Musa, manyitĩrĩire Musa, hinya wa Musa ũkĩgĩa thĩinĩ wao. Ngai witũ agĩconfirm hinya ũyũ, ũtorani ũkĩonekana hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, na Musa ndungata yaku akĩhũthĩrwo nĩ wĩra. Ũtugi waku Ngai ndũhanaine na ũtugi wa andũ a thĩ. Tuga andũ aku na Roho Mũtheru. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru o harĩa andũ aya marĩ, reke mawamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ hema ĩno ya gĩtũngano andũ arĩa mamĩrigicĩirie aingĩ ao nĩ oragani, aingĩ ao nĩ ageri ngero, aingĩ ao nĩ ahoi mĩhianano. Jehova, rũthĩrĩria moko ma andũ aku, ũigue tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rũthĩrĩria kĩgongona gĩaku, ũkĩrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ hinya. Rũĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa merirĩirie hinya wa Roho Mũtheru, reke mawamũkĩre. No confirm hinya ũyũ Ngai kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũtacenjagia. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aya marĩithio matungate no mamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Reke njarie kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko maku. Ngai rathimĩra athuri aya na atumia wĩra wa moko mao, anake na airĩtu marathimĩre wĩra wa moko mao. Ndaria kĩrathimo, moko maku matikũhunithia, moko maku matikũhurunja, nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Ngai ũyũ akuonekanĩre Na Ngai ũyũ akũrathime. Ndahoera arĩa othe marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ ona marĩ mathibitarĩ-inĩ, Ngai maririkane no matoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera mĩtambo ĩno ya Jambo Radio, arĩa othe marutaga wĩra kuo na aya matwĩtĩkĩrĩtie ta kĩgongona gĩa Theophilus gũkorwo tũkĩaria mũgambo wa Ngai na kiugo kĩa Ngai, ndamahitha wega-inĩ wa Ngai. Ũru wothe ũngĩerekerio kũrĩ Jambo Radio, nĩ ndamatigithũkania na ũru wothe, ndamatigithũkania na mathĩna na mbara ciothe, na arĩa manyitagĩrĩra Jambo Radio na mbeca ciao, Jehova ndũkanareke mage, nĩ wĩra waku manyitagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngetwo Bishop John Githire na ndĩratungata ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, ngaheo wĩra nĩ Jambo Radio Network, ngoragwo ngĩhunjia mũthenya wa ũmũthĩ. O harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire na ũigue ũkenetio nĩ Ngai. Ũngĩenda kũnyitũkia wega nĩ ũkũngora mitandao-inĩ ya YouTube, thĩinĩ wa Facebook ona Theophilus TV-inĩ. Ngai witũ nĩ akoragwo atwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũrĩ wĩra-inĩ ũcio. O harĩa ũrĩ, rathimwo nĩ Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova Ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ, na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.